Murugamiriri wa ruhonge rwa KEMSA John Manjari augite mihango ya guthondeka ndawa igukorwo iri kiguni kuri bururi amu riu thina wa unyihu wa ndawa ni ugukorwo gikinya muthia kuona ruhonge ruru rutanyite gukorwo rukigura ndawa gicunji kia 80% kuma guku bururi-ini. Ni twanjitie mubango wa kugura ndawa iria ithondekeirwo Kenya tondu ni twiritwo tuthondeke Kenya tugure indo iria ci thiini wa Kenya. Ni undu woguo ni tukinyite ihinda ria kwanjiriria contracts ingi njeru na tugika uguo ni tugukorwo tukigura ndawa cigana muigana wa 80% kuma bururi uyu wa Kenya, ndawa iria ithondekeirwo guku na nigetha tukurie uchumi wa Kenya. Manjari augite kuma murimu wa COVID-19 ututhuke kuri na mithemba imwe ya ndawa iria ikoretwo ikiuriririo na njira nene na nikio mambiririe mihango ya gutigira ni mari na ndawa cia kuigana iria ingikorwo igikinyira andu kuma maturi-ini matiganite. Ni tukoretwo tugitwara ndawa especially hinda-ini riria murimu uyu ukite wa COVID kuri mathibitari mothe haria mari na mubango uria tukorwo twinaguo na tuonete ndawa iria ciretio cingihite cira rohoro wa rugari kana rugari thini wa mwiri, uhoro wa kuremwo ni kuhihia, uhoro wa riera, na uguo ni tuthondekete mibango ya gukorwo twina ndawa icio matura-ini na kuria kungi ndawa icio ngihuthika. Mihango ino ya uthondeki wa ndawa irerikana ni yambiriirie na ihinda-ini riro bururi uri mihango-ini ya guthondeka ndawa cia kurigita murimu wa HIV na cia murimu wa TB iria irerikana igukorwo thoko-ini ica ikuhi. Ndawa cia mukingo ni tukoretwo tukigura mabururi mangi ta South Africa, US, India na China, na thutha wa ica ikuhi hari makambuni manjire gucithondekera Kenya na tukenete tondu ndawa icio ni irathondekwo na ni tugucikorwo tugicigura nigetha ikorwo igiteithiriria arwaru aria mena thina ucio wa murimu wa mukingo. Ndawa icio no irathondekwo Kenya cia guthondeka murimu wa TB na oguo tugithiete na mbere ni tugukorwo tukigia na kambuni nyingi irathondeka maundu maria megie uhoro wa ũgima wa mwiri. Mihango ino ya bururi gwithondekera ndawa itanyitwo gukorwo iri kiguni kinene kuri bururi o hamwe na kuri muingi amu riu ndawa igukorwo ikiendio na thogora wa thi na oho thini wa wagi wa ndawa mathibitari-ini ni uguthira. Ndu kimwe ikorwo kwi very expensive thini wa urigitani ni ndawa na tungihota kuthondeka ndawa citu guku ni kuga ginya taxation na ikuruka, exportation importation taxes na ikuruka. Koguo ndawa riu muguri wa kawaida kimigura ndawa irikoragwo bei ni thi muno. Koguo and then turithondeka ndawa iria turenda, ti ndawa iria andu aria angi na kuria maugite, turithondeka ndawa iria turona nicio iratugia. Wanyita riu koguo it is an advantage na igukorwo giteithia bururi wa Kenya na ginya uchumi wa Kenya ni ukwambata. Kwa ihinda iraya bururi wa Kenya ukoretwo ukigura ndawa cia mabururi mangi niguo kurigita mirimu itiganite thina uria riu urorete gukinya muthia. Ngiribotera Inooro TV, njitagwo Kate Muthoni.